Alitha igire na ikumi na ithara tu muthenya wa Thursday gikeno gya kone ati omugeni ule tu gutanyite ni arikitie gukinya theini wa studio uyu niyo ikaine muno na koro ari mutangathi muhurani theini wa bururi wa Kenya mundu we igweta mundu waragiria maundu mare mahutagia wajiko ategwetigira mamwitaga maito wa county ya kuria mwena wa Kiambu mheshimiwa Gathoni wa Mushoba uyu aragia bururi ugakira umuthikiririe riu turu ni akinya theini wa studio kwenda kumugana muno ndirenda we eyarie nambe akugeithie muthikiriri wakwa nigetha ukimenye ni akinyite theini wa mitambo ino ya Gukena FM mheshimiwa karibu sana na ni thengi no gitio giki wahe Gukena FM wahota gwikinya theini wa tafari ino ya captain na tobuno na nitwacokia ngatho karibu sana asante sana bwana Joroge na Togno Togno wa Togno. Togno wa Togno. Yeko jirani kia togi na jia. Nino ni umoru na mahi kire kama muao. Doni yama minyao tuwa atare mwono. Wenu wewe inagiru ate dara ile dole taiguru todo tamaitu wa hika. Yes. Todo wari mugima. Yes. Good morning. Good morning. Nidake na negu kinyagu kukua gukena. Karibu. Na doka gukena. Thank you. Gukena ni todo wabere inia hete kahidaga kanguru wadi mgoyo. Na kuheja ni masis kumwa kuria nyumire jikaraga kuria ruiro na kuma ruiro guka na Nairobi githagia thinacara jamu ikora gwirine ne muno na ndacokeria ngai gatho ni gukinya na ni pole mugabo wakwa ni muritu muthe ni tondu ni ndirai na igongona ndiraririe nyanireire muno oriri nyanireire kiruhuho kiria kirakite kirangora riu giraki gutha mumero na rukunguru ingi rukunguru ni ruru ratumire mugabo wakwa hane ta watu hakidogo na ni kawe na joke ngeithia riothe marathikiriria gukena rucine rwa umuthe dimenyihirie muno aria maragia ruthiomi ruru niraria na aria manyitaga ruthiomi ruru ndimageithie muno na ndimere ndiraguagua haria ndugamagiria kihoto no hondi haria njaragiriria ma no hondi na ndiguaguite na ndirio wegaini wa Kristo haria Kristiano na andu akanitha witu wa Idi ndiguaguite gitambaya ndirio nakio na ndirio wegaini wa Kristo haleluya amen tukwambio haha kivira kahinda uraririe na kuratuika we nduri mwena nitwagithie kivira nikinathuretwo Kiambu tukithia kiamba tombe turunge ciaguitu we wa kiama giki kia Jubilee na ona we ukiri na msimamo waku wa kuria kivira kuria kuhana atia reke ndige kwaria cia kibira ai reke njarie cia gwitu tondu uraigire mundu gwitu mariga ni mugeni ukaga githiaga hii ni mundu ranjuririe kiuria njuri tiriri aranjuria Gathoni tondu we wathurirwo wita andu aria metagwo celebrities na andu aria metagwo celebrities ni tani nawe andu aria moikaine ni ona ni ndi kirathini kiu ni tondu riri riri ararokera andu rucini o rucini na matirakuona ni gukuigwa makuiguaga magakwendwa na matari makuona ri githi ndu agituika celebrity ni maranjuragia atiriri handu ndirarokete rucini kurunga o ndeto ta ici celebrities ya moimiria guthurwo ri ni masokaga maga walk the talk ni makahotaga guthie na mbere na u celebrity ucio na magakenia andu o uria mamakenagia ni umwe wao riu ni ndira sokaga ndira iga atiriri na ndigukenda gukieria icio cia kibira tene ni urathi ndui no kuhitukira mwecimi wa kaiwe mukibira na ndurajira ndira kiuga atiriri ni hari hari nie ri ni ndathurirwo ni andu a Kiambu ni tondu ni manjui gwa kahinda kanene muno na to kumenyera mitamboini tondu ndokaga mitamboini miaka ta 5 gacoka ningi ngora gacoka ningi gacoka hindi o ndora ri ndathiĩ matũũra-inĩ kũruta wĩra na niĩ mawĩra makwa ona itarĩ mũthuri no nyonanie mawĩra marĩa mothe ndanaruta Njoroge ndanjirie kũruta wĩra ngwĩcia warĩ standard 6 we mĩaka ĩyo ona to nguno ũyũ ndigwĩciria nĩakubucĩte na tigwĩtĩa yes. No mawira maria ndanaruta ona itari muthure no nyonanie riu ngikiuga atiriri mwanake uyu urokire kibirari uyu turanyitire guoko ri no twende atuonie tondu aturite mabeca-ini ri aturite ahuthiritwo ni makambuni magoro magoro akarigwo mabeca maingi twathomanga thiti tukamaka ni mbeca iria turaigua rarigwo ri no twende kumenya kibirari kaundu kamwe kiri andu acio kumonia ati no amaiguire tha na no acoke na matũũra-inĩ angĩthurwo na nĩ arĩ tha cia gũkucia mũndũ ũcio wa kĩbĩra wĩ kũrĩa thĩ ũcio ũrairĩrwo nĩ mbure nyũmba ũcio ũthiagĩra kĩoro ndoo tondũ ndarĩ kĩoro nanyita
Draga atiriri nie kuringana na joy mwanake ucio na ni mwanake munini ni ndi damu na handu athiete kibira gutaithia andu kana we ni uri wa mwana ndi damu igwa na thigukuria mundu iga thiguku ati ni athie gwa thini kumatwarira ki kanyamu na akiri na tuindo na ni ndu iga he andu ndaikaraga na Harlington miaka we ta 10 mithiru na ni ndonaga gurita makari mari manene muno tondu ari jirani yakwa mandikitwo ritwa riake na mathia wotu kumaigurite anake ngakiona isi ni rahasi ya mwanake no ndi ndaigua oyete makari macio make manene agathie kibira gutaithia andu athini na ndatura na kwira ndari ari maijirani riu ndirakiuga atiriri ni hakwa korwo ni ndirori ona korwo ni ndiri wa kibira korwo ni ndirori mwanake uyu wanyitirira muru wa nyina miake uyo the rari muru miake na ni urathiaga kugaya basari na by the way ndarathutukanagia araheanaga basari mugikuyu muikamba mujaruo mubaruya na munduvi mwanake uyu uraturaga na andu moru wa nyina muru wa ruri uyu uraiguaga ona ko ti muthure ena jukumu ya guthi kunyitirira muru wa nyina ari ndiroigaga niä korwo nä ndirorio niä rä u niä hakwa å cio nä we niä ingä kä ra må konde ndå kuona ta å rahåra namba igä rä na namba igä rä nä wa mwena å yå we å koragwo niä rä u ndaria ndiraria ciaca ndiraria kå ringana na experience ona korwo no ibuku ngwandä kaga noguo ingä andä ka nä å guo na å ru wakwa rä njaragia ma hau nä twaima ma yakwa ä njega kana ä njå ru gå tirä hä ndä yogokaga ä yo nä yo mayakwa ndä rä a tå humåke hanini twambe tå here kä bära må thikä ria wakå rera thå ingä rä thä inä wa kä ambu nakuria twä na mwä cimi wa gathoni wa må comba na nä gå korwo gä kåhe kahinda onawe må thikä ria å kä hå re thimå ä å gä kä arä na mwä cimi wa na å gä kä må rie kä å ria na nä må tambo inä wa gå kena fm rwä mbo top thaa igä rä ndagä ka mä rongo ä na ithatå captain na tongno rå cinä mwä cimi wa reke tå coke rä u kå rä a kä ambu county na tå kä aria å horo wa kä ambu kä ambu nä kå retwo ä kä arä rä rio muno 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 igurå rä giä å tongoria igurå rä giä maå ndå ma corruption igurå rä giä ngucanio cia å tongoria kaä kä ambu kwahanire atä a kaä gwatuä kire kä haro kä a mbara atä rä rä njoroge tareke nyambe ngwä re rwä mbo rä u wa hå ra rä waiga rwä tagwo atä a mwendwa wakwa wa må ndå gå two njeimbå rå hau må icoinä githä ndwona ngä geria kå hå ra ngita ä yo ngita keho tondå nä ndä kä heo gä a kå identify kana kå må rä ka iheo nä andå arä a ndanamå rä kä ra iheo ciao ngaciarahå ra nä aingä må no må no må no na ndä na macindano ma kwarahå ra iheo cia andå a kä ambu na Saturday ĩno ĩrahĩtå kire rĩ nĩ ndarĩ na talent search kana nĩ ndarĩ na igongona rĩa gũcaria iheo andũ arĩa mena Kiambu talent search na nĩ ndarĩ na anake ta 600 na ihĩtu matukanĩte kũ rĩa blue post thĩka na harĩ acio 600 hatiagirie andũ ta 40 tuoire andũ mena iheo ndĩ na tangathi ndĩ na thomi a mohoro ndä na hå ria ngita ahå ria keyboard ndä na reporters agä thori na gä thå ngå na gä kå yå na rä u no nyende tå nyitanä re na gå kena anake acio marageria gå tangatha rä ingä marehe gå kona ona mandä kä marä hä re fia rä na ranji rä mone å rä a gå thiaga må mahe kahinda nao marihaci rä ithä matigå kå ra ta inyuä rä u nä ngwenda må he ä yo nä må rehere anake ta tano na tondå må nene nä arathikä rä ria na nä wamwenderia idea na nä endete mbeå njä thä nä ngwä ciria he kaå ndå egwä ka niä nä ngå marä hä ra fia na ndä mahe mbeca cia ranji au nä hega må ndå akoima må ciaga å ka gå kå må kamå he mathaa matatå nä getha onao makä igue gå kena nayo nä ä ratuma må tå rä re wao na nä å nä kä o å rathimä two nä tondå wa gwä ciragia andå maå ndå mega na nä kä o ngai aheaga bäba rä u ndä renda ndarä thä ka rä u ndä renda gå coka kä ambu andå a kä ambu na kä amba moke na o twä kä oro å guo twarä kia hau tå thiä kabete na gä kå yå tå nyitithanie nao twä kä oro å guo coke tå rä kä rie gä thå ngå ri na rari nao moke twä kä oro å guo koguo arä a marathikä rä ria na må ndå hihi nä oe mwana wä kä heo na ndä raria å horo wa mwana tondå ndä renda youth ya mä aka 18 nginya 35 acio githä tio makä defi nä two nä gatiba atä nä youth atoguno toguno å yå rä no no tå tue ä na ndä yarä ho tå kenie nyingä rä må ciriwa kä ambu na nä guo rä kauntä thaka na kauntä ndathime rä nä kä o hingo ciothe inegene inegene gå tirä kå ndå gå tarä inegene njoroge no harä a ritå rä hakuä må no na Nairobi rä mwanegena rä mwe igu ä kaga Nairobi nä kå rä angä mekå rä kä enda manegenaga makä ria no mekå raihu na kå na Nairobi koguo matimenyekaga no nä ngwenda kuga inegene rä rathirire nä wä gä te kå igwa gå kä negeno kuma rä rä a nyoro anyitä rä ire wathani wa kä ambu
inegene ni rithiru MCA makihorera atongoria ta ithwe tukihorera eru ni wira turathia gutiri undu ungi inegene ni riathirire tondu uria warehaga inegene ni mumuwe na ni muwe niki giatumaga areherwo inegene tondu athanage wike nathane wike ri ageka maundu mugaru wori andu magireigwo ni gukorwo magitwarithia mau maundu nake enda muno akehuriria omwe na wake na akaga guthikiriria andu ari angi no ri guyu wikuitagwo nyorori ni akiraga akwa ya thimu akanyuria maitu ureciria atia handu hana ngamwira ni handu hana ndireciria o no mundu no urahota gukuririkana agakuria agakuria ureciria atia ri no agigukarari na ungimuhe idea aigweti njega ri ni agwitaga akwira atiriri toka tucire na korwo ngu niguo twekire twathurwo ro ugu tungiri kuraihu muno riu ndienda kwira andu akia mbuni kuringana uria ndirona ni ndiona maundu ni mahorerete riu andu ni marahota kuruta wira tondu angigikorwo nie ni ndirenda kuruta wira handu na no mura munda ndirenda na ni ndirathikiririo ri heo mugunda ndute wira uria ndirarutira andu akia mbu akiri haro iri uyu wari ho mbere tondu kuratwi kahe maundu maramukia angikorwo ni akwehereria maundu macio acoke wira ri guguthia atia nie ndirenda kwaria ndeto icio uhoro uyu gukinya igoti ndireke igoti ria mbere rute wira wao mabe matindikane kaithu twambe tuhorere oro uguo muthuri ucio wiku witagwo Dr. James Nyoro ni muthuri tuwi muthomu wina uigiririku muthuri wi gitiyo reke twambe tumuhe kahinda atwarithie hau hangi he undu wikitwo miaka iyo iri ikoretwo iho thiini wa Kiambu ungihota kuhutiriria no korwo no barakana no maundu ma uthii wa na mbere kana nie gutiri undu ingikwira nyonete hihi ungituma ndirahire ni korwo ndina utongoria uria urari ho tondu turaturaga ngucanio na haro na kuganiriria nie ta nie maita maria njugiririo Kiambu ni maingi muno toguno no akwire uyu ni wa Kiambu ni tondu ndiraria ma na ndirarwa na uici ganirira king'ang'a-ini ngoiga mbia cia Kiambu ni iraiwo ni irahuthirwo na gutagiriire ucio aigu uria ndoiga agathie kera nake mugiririei makarihwo manjugiriria no acio mamugagiriria riu ni maracanukire maitho manjugagiriria riu ni macanukite maitho thiaga makanjira maitho ni sori muno tutiamenyaga we niwe waragia ma riu ni hindi turamenyire uma na ni kuhuthirwo twahuthagirwo koguo nie ndi mukenu wa mbere ni tondu ngai ndanareka utonga wa Kiambu witangike wothe ni arathariria andu a Kiambu utonga uria uraitangitwo ni utonga muingi muno ungiratumite bururi witu wa Kiambu ugie na riri na riri ucio ngai nio njirwe nio gutukinyaniria ni tugucoka mundu ungitwo toguno tugicoka ri tondu maundu maa ma Kiambu ni maingi no riu tugicoka ri ningwendaga mwicimiwa tondu nake ni akoretwo athuritwo ri ni maundu mariku macio akoretwo ekite miaka iyo iri ihetukite na njoke twari uhoro wa urumwe wa mugikuyu na maundu maria mangi ma unyui wanju maundu ni maingi no reke twambe tumerie mathaa tumerie mathaa tugicoka ri he handu ngwenda njire tondu ndironiranga kwina cio ndwe nacio anga nyamwiretwo Bishop Noi gurane mudongo. Nyamwe to vision atmosphere. Nyamwe ho he na sio do. Adwa akuru to hago maruti ya muri atiriri. Githomo ki adwa akuru ma ho me dio ri kira beru kirio ku. He o girani gire kikire. Mushimi wa Gathoni ni ukoretu uri women rep kwa kahida karia wa thunu nginya riu. Muthikiria no wende kumenya what have you been able to achieve? Ni maundu mariku hotete kwa mukira kana gwikira andu kuria Kiambu. Ni wega Njoroge wa mbere kire giatumire nie nyende gutuika mutongoria wa giciasa ni tondu he wira ndarutaga ta miaka 22 mithiru wira wa guteithia andu kona ciothe cia thi no ni ndaiguaga ta ndirahingiririe tondu ndiari na hinya uria ndeciragia hihi ngeingira thiini wa ciasa hinya ucio ni ngugia naguo na ningwota kuruta mawira macio riu ndingikirira ni tondu he maundu ndendaga gwika ngari mworire itari muthure na riu ndi muthure ndi na uhoti wa kumeka na ni ndirameka wa mbere Njoroge ni njui ni ui kuma mwaka wa 1999 ngoretwo ndi mugambo wa kurwa na njohi na ulevi ni tondu ni njui hihi mwana igua ngitangatha kana hihi ngiaria ona ndanandika magathiti ona ndanandika magazines ngoiga nie he ruo ndagiire ndi mwana ruo rutari rwahota guthira biu tondu ndaciaritwo mucii wacokire kuhurunjwo ni njohi muciari wakwa ari mundu wa kunywa njohi na njohi iyo noyo yatumire magatigana na my mother na nikio Njoroge ndiui kana andu nimanyitaga wega matimenyaga ngiaria na ruo ruru njaragia uguo niki mucii witu riria waharaganire
baba witu agithamira agithie na ikuru uria kiamunyi na of course agikigurana nake maitu agithamira uria maragwa Murang'a county nikio igwa ndo makiuga ii gathoni kwao ni Murang'a agimakoiga ii ni wana ikuru ii ni wa Kiambu no nie ndaciarirwo Kiambu na ngikurira Kiambu na ngithomera Kiambu primary na secondary twathamire Kiambu ndikairitu ga form 3 ndathomagira hari ya Ryuki hari ya Kiambu constituency riu ni undu wa ruo ruria ndagereire tondu baba witu okage muriu agatwira ni DDU na riu DDU ndu ndakirikaga agituraga akirumagia andu akimeraga ni muramunyarara niye ni ndirikanaga Njoroge na rugano ruheanaga ngona andu matuika very emotional kuiga kiria gitumaga muone ngirwa na Njohi na ngirwa na uhoro uyu wa urevi ni tondu ni ndeka 80 ngithie form 1 ni ndahitukite wega no utuko ucio ndaraire marigo-ini tukiurirwo na mami ni tondu my father ndamenyaga ndi 80 na twaikaraga nyumba imwe tondu agiuka gwa ithaa riria ria kenda agakiuga arugirwo nyama iria uka nayo tondu ndegukiria gikang'u kiria murugire na ruo ruu rwa gukorwo ati ni twahurwo tukiragwo tume ndekwenda ma professor nyumba na ni wakiigua ni mwana uhitukite wega na arakirwa nigetha ndagakirwa arihe school fees na ndimutuagira ni tondu ni acokirie akirira na akihoya muhera na agikua arakuire e murata wakwa riu ni undu wa ruo ruu ndagereire ndi mwana na thutha ucio ningi gucoka gukorwo ndi na brother nake wagwa o mutego-ini oro ucio na thutha mutheri gukua ni Njohi nikio muonaga ngirwa na Njohi na guteithia nake acio mena urevi koguo riria ndathurirwo project yakwa ya mbere Njoroge yari ya guteithia nake aria manyuite Njohi na bangi na ndawa icio na ni ndathire ngikora kwina community center yakitwo kuria Karuri Karura Kiamba na community center ndamirora kuringana na wiro uria wathirikari urutagwo ngiona ingienda kumihuthira na ihenya uria kwahotekeka guteithia nake na ngikianjiriria rehabilitation center thiini wa muciĩ ucio ndi na itanya ria gucoka njake rehabilitation yakwa iria ingienda ikorwo I project yakitwo ya muthemba ucio na ndingirira ona gutuka ni kwari na siasa nyingi muno ni mukuririkana tukirwa na governor tondu riria onire ni ndanjiriria wiro ucio wa rehabilitation na guteithia nake anjiririe gwita nake akimaheaga mbia ikihana tari mucindano ikihana tari ngucanio na ikihana ta tutaraigua ruo rwa ciana icio na uhoro ucio ni unduraga muno Njoroge ona ni ndiraga tondu ni njiguaga ruo mundu uguhana ta arathondeka mbia kana tarendithiriria giciaca na mirimu ya arevi tondu arevi makoragwo mari arwaru ungiona mundu wina thina wa kunyua Njohi uramenyua o muthenya nginya akanyitagwo ni gathitima mundu ucio ni murwaru na kwoguo ndwagirirwo ni gukorwo ukihuthira urwaru wake kana murimu wake kwigocithia guthondeka mbeca ukihenanagia niyo urateithia na maundu mangi ta macio na nikio wonire ndarugama kindete ngiuga haha ni niĩ na Ngai wakwa na ngira Ngai wakwa we uturaga urutaga wira uyu nani kuma mwaka wa 1999 ndanathiĩ gwita Njohi mwea ndanathiĩ gwita Njohi Kĩrĩnyaga kundu gwitagwo Embu ndanathiĩ gwita Njohi na ikuru kwanyu ni ukuririkana kuria murunyu ni thiĩte kurwa na Njohi ni ukuririkana free area in fact ni ndiririkanaga nginya Murang'a head ndaitire Njohi ndithi uria wari kuo niwe riu speaker wa senate witagwo Rusaka ari ndithi hindi iyo ni ndiririkanaga hindi ndathire ngiruria muno akinjita kandu akinjuria muiritu uyu ikai wendaga gutuika muteti ngimwira aca ni ruo rwa kuona ciana cia Murang'a ikinyamario ni Njohi koguo wira ucio ni ndanjiriirie na ni ndacokeria Ngai ngatho tondu riu ndingiaga nake ta 300 magereire moko-ini makwa na hari acio 300 hatikiaga gwamo magicokaga na thutha no hatingikiaga umwe eri atatu ingikuonia ngwire uyu ni atigire Njohi na ni aigire wira wake uyu ni acokereire famili yake uyu ni acokire cukuru tau ndina nake ta 5 ngiraga uguo ngahurira manyina mao ngamuria atiriri hau njuke ngathinga mukwire gatuka-ini gake ungika mukora mbucire-ini yake hena umwe urekire uhiki muthaka muno kuria gatundu aimite mutaro areka uhiki wa kanitha arahikia kairitu ga kanitha gakwaya you know I feel very bad very nice ngiona ciana ta icio ikiuma mitaro igatuika ni ciathera na ni ciatuika ni atuika muthuri wa mundu atuika ithe wa mundu atuika mwana wa mundu wina gitio
na kwogo project yo no ndirathi na mbere na ndigatiga ona ingikaga guthurwo ringi kiambu ni tondu ndurite ndutete wiro cio ndingitiga tondu riu ona kuratuika joy nation kireri matura ini iso kete muno wira muingi muno na riu uri ingienda kuria ri ndui riu ndingikiruta mothe wa mbere ni wafisi yakwa ri ndihetwo hinya wa gwika kindu gitagwo enforcement wafisi yakwa ndihetwo hinya ya kuhura irafu iria irendia joy ni wiro ri hetwo ni wa gwika kindu gitagwo empowerment kumaruta ku johi ni ngimatharaga riu ingienda tunyitanire na governor uria wiku riu uri ukinyitireire we eke enforcement na niyedike atia jike rescue and intervention na githungu nduka ndiraria kiki rescue ni kugatirire kumathara kuria urefi ni na kumahetu cira twa kurira urefi ta kumatwara college kumatwara polytechnic kumatwara thibitari tarure ke ngwire njoroge ndiu kana ni nguhitia ngiuga u ati andu aria mera ini ni maingire rehab ya wa mucomba ri itagwo mama care rehabilitation center ni andu hakuhingirie mwe na magana manana andu aria meyandikithitie no amwe ni Naikuru amwe ni Nyandarua tondu ni maiguaga ino ya wa mucomba ndiri hagio no tutirihagia onaki ikoragwo completely free of charge riu ndina shortage ya resources na ndirakihoya ngai wa uria turathithi na mbere na gugifanga maundu ma bururi nitugothi na mbere na gusupport ni thirikari nigetha tuthomithie andu aingi thengi muno producer ni tondu wa gutuongerera ndagika cigana ona tukorwo tukirunga maundu matiganite na mwishimi wa women rep wa kuria Kiambu Gathoni wa Mucomba tondu ni maingi me kuria Kiambu no for now ri ugitiri kuria Gatundu ndukoretwo wi mwega na nituonire mundu gwitwo Matiang'i niwe minister wa internal security arokete kuo na mundu gwitwo mubunge wa Gatundu ya South mundu gwitwo mweshimiwa kuria na mweshimiwa Gathoni wa Mucomba ugitiri mwathie kuria ground kuhana atia kuma rira mwathire na riu mucokete gucokerera mawira manyu ni mwatigire maundu memega wanjiku ni mugitire wa mbere nyambe njokie ngatho kuri cabinet secretary Fred Matiang'i ni tondu naiguire ikaya ritu nie ni ndathire wabici yake personally kumuria na gitio etikire gutucerera Kiambu makiria muno mwena wa kuria Gatundu ya Muhuro na kundu gwitagwo Juja ni tondu security ni irathiite ikahotoma muno yani ugitiri andu ni marahuragwo andu ona makanyitwo kia hinya ni mikora na maranyitirwo kwa micii nyumba gutuagwo andu kuohio tuko na riria Matiang'i ukiriukire na thirikari yothe ya ugitiri tondu ukire na inspector of police Mutiabai na akimururia matura mothe ma Gatundu ni twarugamira haria hetagwo Kimunyu tugicoka tugithie kuria gwitagwo Mutomo na tugicoka tukiana mucemanio wa security ya Kiambu yothe thini wa itura ria Gatundu na Matiang'i agitwira ati tutikaigua ringi andu ni marahurwo andu ni maratuirwo nyumba no na arikitie kuma ni kurari na andu maratharikirwo Sunday utuku na matharikirwo haria Mutomo na haria Icaweri na uhoro ucio ni watukinyeire Monday rucine na nie mwenyewe ngihurira Matiang'i na ngimwira bado ni kuri na maundu maraiguikana maturaini na aria mahuriirwo nyumba ni ndimoya andu njui maitho kwa maitho andu njui maritwo mao na isiti cia nginyanirio riu ni ndirakena ni tondu ni turaranirie na Matiang'i wai ni turaritie ni urahuriire aranjira ni anyita riboti na ni egutigirira maundu mucio ni mathira riu ngakiuria Matiang'i ndagekio uguo Gatundu ambate kuria gwitagwo Gikuni athie kuria kabete constituency tondu nakuo kwina maundu maingi muno kuria kanyariri andu ni mararuria muno gitarwo andu ni maririte muno acoke athie Githunguri kia Wairira kuria gwitagwo Githima he kundu gwakirwo forithi na gutiri gwatwarwo forithi yani gugiakwo nyumba cia forithi na gutiri kurekirwo forithi na ni mathinagio muno ni mikora na kuria Gatundu nothi na kuno kuru kwanja ni ndiraigua kihandi ta muciari ni tondu kuri na mwanake uracirirwo ni muikiira mwanake munini wa miaka ta miaka ndakiritie 25 ni ki mamu ta maka ni kuyago ku aranyitirwo live live ake yago ku arahurwo ni muingi na aracino ndiraigua tha muno ungikona mwanake nyite ha kuyago ku ri ni kuona ni hena handu hatarathi wega either ni aria maiyago kumakenja magathie kunywa kindu akorwo ni kugerageria gucustain kamutugo kau ga kunywa kindu kana hihi ni mundu ukiri na thina muno ati no aire na riu mwanake ucio ni aracinirwo riu ni ndirenda guthie itura riu ndore aria tungiteithania na nake tacio aria mekwenda hihi guteithio ringi ndikimahe ngukumakirerere ciao handu hagithie kuiya tondu ni heanaga ngukuu
miradi re dinayo meike no woka nacio kana ricio ni ciawa na icio heaga riri heaga andu kuria matura ine andwaria me andikithaje na andu hothe wathi wakora andu kama hego na weti ga ndio kunyikire hego kumuige ku nende magayagira to muigire guko ciri nyine na guko ciri anyu egude ne magayagira guko ci heanaga heaga atumia ikundi cia atumia ikundi cia nake nau ni njirigite kuheana guko giri giri 15 kuria juja Hey. 15,000. Wow. Meshita giri inya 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 nesia higo guku. Ugithie Juja constituency. Ngoko iyo gukora kuikie dio ne nesia kiro inya na kiro kugwo taru ku matara ku kamwana gakarai karoragirwa ni ku yago kuri ni kwenda guthie kutubangane nao turoria na kesi kana tu macokanirie ndi maheaga nguku aria matekwata kuri yago ku kamahe tukari turia to gukua mirigo twitagwo trolleys nigetha mundu athukumena gakari kau na ndi maheaga free of charge ya nao metekwata horoso bangi otaguthambia ngari kamahe ka wash ngari cia gutha machine cia guthambia ngari kuri anake heaga indo cia kuruta wira wa there manda wira wa gwacuhia mahiga ngamagurira toolbox icio ngamahe na no kuri aria njoyaga ngatwara college ici cia wira wa moko thomithetie anake ngiri ithathatu aria mathomeire wira wa moko kuhitukira wabici yakwa kuruga gutwarithia nduthi wira wa gwaka na mahiga wa bao gutuma iratu gutuma nguo kwenja mawira macio mothe na wiring ya ngari mechanics electricity ya thitima maundu macio mothe thomithetie anake ngiri ithathatu riu ndienda kuga atiriri ndi hanjikarite thi manifesto yakwa maundu maria mothe ndoigite ningekira andu akiabu ni ndiratirihire mimi nimemaliza ile manifesto nilikuwa nimechora okay maundu ma youth ndirarikia na talanta iheo icio ndamwira ni ndirageria kwaragura iheo maundu ma atumia macio tuguthie nginya 2022 tondu bia cia atumia ciukaga o mieri ta mieri na bia igoka o mieri na kuguthia ngimayaga ngimagayagira kugo besa cia atumia na cianake icio tuguthie nginya 2022 no miradi muradi wakwa wa muico tio ndiragikira hari ya gatundu muhaka wa gatundu south na juja hari heta gu Kenya tarud wa togno togno ni thoko ndiramakeire na matianginya rokite kumiona muthenya ucio twathiete security meeting gatundu ri ni agereire thoko iniyo na ni thoko thaka ihano miji miji icioro cia makwa yo Hena yuraino ya kereu, na kiorogi ya kereu, na sioro iso ira manejo ni anake aliyame na disability. Niyo mali manejaga sioro iso, yes. Maga dhabia na makari hiya siriki kumi, niga dha mahotake kugura tissue na dhafuni. Na yodhoko, ni adhuli na atumia a marigo. Tododo igete marigo mothe maki ya Buu County, maga todo south, ka todo north, nage dho guli ni maige muno. Nare mi medagi ya marigo maota harigote. Niyo dhe datere tere kenya bedeki ya utopla huniega muno jorogi. Ona eno utaide kire hamwena mutumia wa mundu wothe wina marigo yes ariumageria broti hao ngari ya wa muso barori iri ukage kirogotaga marigo magithimagwo na kilo ndona wira waihuririo kadi yaku tori andu maihuragirio kadi ya iria ugacoka mucie kurima marigo makarehwo thoko iria ya wa musoba marigo macio marigiragwo ni marori maya manene ma export na magine tuguthia mutu na magine turathondeka juice iria itagwo banana puree riu mugundu ucio ndiraka thoko ri ni waika cigana igire ike mwira korwo ya kuthondekera puree na guthondeka mutu na guthondeka crisps cia marigo na we ni ike ingeno ike ni ngiri tio turi gitaga marigo tukanirira wa 20 wa 4 wa 5 ni one yoguo riu reke ngwire andu meandikithitie wabici andu ngiri ithathatu aria marenda gutuika members association ya growers a marigo tondu nio mara manage thoko iyo nie ndarikia kumiaka ngumi hand over kuri arimi association ya arimi ya marigo kwoguo murimi wothe uranjigua okorwo ndu yandikithitie gutuika mu member wa association ya arimi a marigo uguthoke kiabu wabici-ini yakwa haria posta weandikithie ni tondu faida rere thondekagwo ni thoko iyo turigayagira arimi cie mbeca ciao cia ikundi tuko pamoja kabisa nie project cia kwa ndedeketie thank you riu ndigetie riri
Nitugutethia andu aingi muno thini wa Kenya na wanyitani akia hinya tondu metagwo serial rapist mundu amenyekana ria mbere aka blacklist huduma namba ine yake huduma namba yaku irekaga ndejo wewe kinyitani kia hinya ndukandikwo wi ndereba handu ndukandikwo wi mwarimu handu ndukehokerwo ciana handu ndukandikwo handu handu ungikorwo no wike kindu kiundu ta kiu ringi taru kuri America ungi blacklist ati wi molester sexual molester inya wira ndu andikagwo Woko gwito kora mudu andikito sukuru na akirepu ciana
akiuma kugwa githia kiuria wira wa ndereba gukuaga ciano icio akirepu ringi agikiuma kugwa githia kuria wira kurugira ciano icio akirepu ringi amwe uguga ni mari ma pastor arahujagia kanitha muna ararepu ciana arora arathira hingura kanitha na ikuru aranjiririo uguo nigetha ndu matige gwika uguo ri reke tuthondeke watho wa black kristo ritwa ria kuri rihuraga deja everywhere ona ndagutumira mpense kanjiro cio tikana na tikinyita nikia hinya right yes 2022 kwena ditimurano meho ari makionekaga ta mangigituika jikirio hau ona ni na twari ho ba president o hanini na muthamaki ugwitwa uhuru na munyinyi wake na hena raira wewe mwana uriku ni hari ya uhuru wake nyata ri ni ho ndi tondu muikarigiti na ine kia muti ni we uikiria thambu iria ni hari ya wanjo mwari ukangoraga ho mbere athio ngathio tondu nie njoe thini wa Mount Kenya tutire mutongori ungi wa kisiasa wa gutuonia mwerekera tiga uhuru muigai wa kinyata na tutikahikwo maitho ni mundu tondu kamau mweru utengagirira itura ni airaga Uro wa miaka yako 10 noyo ngi miaka 10 atia. Icio ni ciao. Uria meranire niyo moi. Angigoka twire ni ucio, ucio niwe tukahe kura. Angigoka twire ni uria wa iriaine, ucio niwe tukahe kura. Angigoka twire ni Peter Kennedy, ucio niwe tukahe kura. Angikoiga ni wa Musomba, ucio niwe tukarumirira. Twi amwe. Tukarumirira ngi wa president. Ndirageria kuga atiriri. Tutikae kuriganirwo ni ngendo tuthiete na uhuru wa Kenyatta. Agitucaira twiruriri riria twari hatikaini agitwaro kinganga-ini agicambio thi yothe ni undu wa maundu ma ici ICC kuria hig akiruta mbeca ciake agituthara kumanagia rukombo ruria twari twikirwo tugitwa ndu amanyaganyaga na madoa doa akirugama na ithwi na akirega na ithwi tutikariganirwo ni kuria tumite ni undu wa indo njeru tuonetio cie njeru tondu ni ikaira na muririkane ikuyu kiugaga mundu wanarumwo ni nyoka onaga kigurumuki agethithimukwo na njoke njuge mbura ya ruhuho ndiri maciaro na ndiri magetha ruhuho ruru rwahuruta na Central Kenya mwanjiriria kuga hacura ciathire hacura ciaikurukire gutire mundu uturaga e hacura atendaga gutuika dynasty korwo ithuothe tundaga gutura twi mahacura ona tutingigiukagira rucini guthi guthukuma ne tutigai kuiwo maiyo tondu ngwaci igwatukiria yugaga irenda kwenjwo mugikuyu mugi anyiti uri andiroiga na kamau mweru mutengererwo kamau ucio ni airaga